Mwangi nĩ anyitirwo nĩ kĩeha na kĩrĩro na gũcakaya hĩndĩ ĩrĩa anyitirwo nĩ ũhoro atĩ cũcũ ũrĩa wa Elbagon akorirwo akĩrehe rũgano rwake chanelinĩ yake nĩ arĩkĩtie kũhurũka. Wambui ararĩ na maithori akĩmenyithia andũ ũhoro ũyũ na arauga atĩ cũcũ ũcio nĩ akorirwo atigĩirwo twana twĩrĩ tũnini nĩ mũirĩtu wake na arĩ na mĩaka 90 hĩndĩ ĩyo. Na nyũmba ĩrĩa aikaraga yarĩ na marima na heho nyingĩ, harĩa Wambui wa Mwangi na arũmĩrĩri ake mataithanirie na makĩmwakĩra nyũmba ya ihiga. Na augire atĩ cũcũ ũcio araikarire nyũmba ĩyo ya ihiga mĩeri 6 tu. Cũcũ arahurũkire thutha wa kũnyitwo nĩ mũrimũ wa cukari, harĩa arakomete thibitarĩ-inĩ ya Elbagon na ararĩ atinio kũgũrũ. No Ngai nĩ aroire cũcũ wa Elbagon aramũhurũkia. Tũkera Wambui na arata na bamĩrĩ ya cũcũ wa Elbagon poleni sana na cũcũ ahurũke thayũ. Ngagũcokeria ngatho mũno mwĩroreri wakwa, na ngakũria ũthiĩ na mbere na gũsubscribe na kwĩyonera video citũ. God bless you.